Nguku ici ciohereirwo thingo-inĩ cia nyũmba ĩno kũratuĩka nĩcio ciatũmire njera njage aunwo maguru rĩrĩa ahũragwo mbara ya gĩthigithanio gũgĩtuĩka ciaingĩrire mũgũnda-inĩ wa mũndũ marigainie. Gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Karambari mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, na rĩu Njage aratungatwo nĩ nyina muona gũthi ndangĩhota. Njage arauga munini wa cibu wao ekinyirie gwake na akĩambĩrĩria kũmũtharĩkĩra na mũtĩ. Thutha wa kwamũkĩra mbara ĩyo ĩrĩa yamũtigire na nguraro ici, Njage nĩahũrire riboti ya gũthitanga munini ũyũ wa cibu, kũrĩa cira wao ũrathikĩrĩirio mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ igoti-inĩ rĩa Chicago, no thutha wa gũthomerwo thitango munini ũyũ wa cibu araregana na thitango, kũrĩa rĩu cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Agosti mwaka ũyũ. Njage rĩu atigĩtwo na mwĩhoko atĩ kĩhoto gĩake nĩ gĩkuonekana, na oho akĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo kuona ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra, amu magũrũ make merĩ nĩ maunĩkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.